makiro rucio gukikara no tureoka rucio no gukagira ni twakena ni gukorwo na rucio ruru ona ni ndanyiha ni gukorwo kugeithia thikiriria kameme na makiria ungeithirie muno andu akwa kuria githunguri kia Wairera na ukimere ndire na uru ndi murathime no mutoranite wega na andu agithunguri muno na ndirari ku wiki iyo irathirire kuma Wednesday Thursday Friday ndari ku okay ndari kino ngithie kundu gwitagwo Kiambururu ngithie githunguri tauni na ngiaria na wananchi ni njaragia na wananchi nigetha makanjira uria marenda nani sure na ndimere ni pole sana hena mutumia murata witu urakuire urahereire nyumba kuria Kamba na ni kurari na harambeira ndinahota guthie to ni ndirari na handu hangi ndekomitite guthie no ni ndiragitumanite ndimere pole sana andu akamba bari ya Kabusho okay ni ndu wa mutino ucio uronekanire poleni na ndakana niwe kuga ati niwe na guthikiriria andu agithunguri muno nigetha makwire uria marenda gaka niko kaundu karia kagite kundu kuingi ndiraigua andu magiteta ni ambunge a makoiga hihio na twamutuma ndatwaragiriria ni tuguka hau no mbunge mugikoretwo mwirutha tutiagithire rutha yes tutiagithire rutha kuma Gen Z magikoria magikire ndwe ni magitutereire riu kuma matucerera yes na ni sorry muno ni tondu kuma icera riu riao ni makoretwo aingi ao makihithwo ni thirikari aingi magatuika ni moragitwo ona amwe matironekana very sad majority ya andu aria maratuika maingirire kuria bunge majority ya andu acio matire maronekana ciana hakuhi 200 me kindu 200 niguo ndiraigua ndathikangiriria na ni uhoro wa kiha muno ndita muciari no of course no mwaka njigueruo tondu ucio ni uhoro utari thini wa gatiba ga Kenya na ni uhoro ona ukirite kihoto kia umundu human rights gutiuikaine kana me muoyo kana ndiri mekwaga ni maga ndi maga ndungimenya kana mundu emoshari kana mundu uhoro ni uhoro ina kiriga muno na no twende thirikari heane an official statement kiugi atiriri ithue andu aria tuwime moko-ini maitu ni ngania na aya magite ithu tutingihota kuma account andu ta 200 goiga niguo niguo ndiraigua andu makiuga na ngathikiriria ngaigua andu makiaria ona aciari aria njiguite makinegena haha na haha ri ndu tutire twagia na mutaratara wa thirikari gucafa maritwa ma ciana iria ciurite missing uhoro uyu wahanie ta wathinekanirio andu aria metagwo LSK yes Law Society of Kenya na gwicoka ukihana ta warekarekio ona andu ametagwo Red Cross ri matiumukanagia riu kiundu kiu kina nduma no twende githere tondu riri gatonye kana mwana ni ahitia kana ndahitia muoyo ndungiringithania na ihitia riria mwana ucio ekite sure na muoyo wa mundu ni kindu kia goro muno na tutingithaka na mioyo ya andu koguo ciana icio ciurite kana iratuika itire ironekana on behalf ya ciari ni ngumera ni sorry muno na no nyende guthingata thirikari it is ti horo wa hinya wa giciasa turaria horo wa muoyo wa mundu uhetwo ni Ngai na no nginyanagia tuthaitire muoyo wa mundu riu ngakihoya ati ciana icio ni kuonekana na waria me mathibitari Ngai amahonie na waria mararira ni undu wa ciana ciao gukua Ngai amahe hinya na mumiririe na ni ihoya riakwa ti ndugamano iria ikuo tono ndiriguo kwina ndugamano gatagati ka ciana icio na maraturia tutigacoke guciita ciana tani ni maranjirire maranjirire ndigacoke kumeta our children matirenda gwitwo our children marenda gwitwo Kenyans sure tondu maraigire wana twameta our children tuhanaga ta turameciriria ka tugatua matieciragia kana matiuĩ gutua matua na riu tondu niyo na ni ndikire muciari wa gikiro kiu kia majenzi ri ni njiguaga riria kwaritoha muno njira wa I'm not a child ngigua mwana kwira I'm not a child ugakimenya arakwira ni ageire na hakiri
nyongine yagimarire njui nä hå re no rä u hau nä ho tå kä re it's very very sad ndågamano ä yo tå raigua ä kuo rä nä gå tå ma economy ä no ä coke na thutha kå ndå kå nene må no na rä u aya megå tha gä thå ri naya megå tha gä thå ri ndiå tå gå ikorwo ha ithuä haha gatagatä-inä na nä ihoya rä akwa atä nä muthenya å yå gwagä thå ka hä ndä ä no mwahä tå kagia finance bill na tuä kanä two gå ka hau of course nä ndagä kuonete mbunge na warä å mwe warä a moigä no arä a moigä te matikå hä tå kia gå gä å ka kå hithå kä rwo mbunge nä wakoretwo umä te kana warä o within ndarä kå u ndarä mbunge twarä kia gå ikia kura ya mbere tå kä hotwo nä andå a yes tå gä ikia kura ya kerä nä hau nä ho maå ndå mathå kä ire tondå rä a mahä tå kirie kura ya kerä na yes ä kä ingä ha gå kä ra no andå arä a ingä maikagia no ndä å mwe wao nä kuma twaimå kire mbunge na magå rå tå kä inaga athiaga tå kä inaga bandå mapambano na no gwaka rä angä makiugaga ng'ania must go even MPs nä kå rä a maigaga ng'ania must go twakinya nja rä rä u tikå twagä korire rä u ngwä cirio na aya marä bara maandamano rä u majenzi rä ngwä cia nä marå magä rä ra live å rä a mbunge rathiä na mbere rä u rä a monire nä twaima må rå rå kana nä gwahotanwo nä yes rä na wanga makä gä a rä u na kä å rugarä gä a gå ka rä u hau nä ho magä ire mayå ma kå ingä ra na twarå gamä te nja rä u nä twakä monaga å rä a maragä å ka na it was a very very sad affair tondå nä hakinyire handå gå kä ingä ra andå mbunge arä a marä na mä cinga amwe tå tiamenyaga kana nä borithi kana nä andå magä å kä te å kå ruta wä ra å cio wa gå kä ratha no nä mokire andå we marä aingä makä ingä ra mbunge nä ndirikanaga atumia arä a MPs marä nja nä twanjä rä ria kuga stop killing our children ndio nä må rona nä tå rakä ona makä maratha tondå rä u harä a tå rå gamä te tå stairs nä twarä ingä rä ro rä a mbunge nayo Gen Z rä ĩingä rä ire mwena å rä å ngä wa rå thingo rwa Senate na rä u må ndå arå gamä te hanja rä ngiriro-inä nä å kuona å rä a kå rathi kå rä a bara rä u arä a marä bara nä o mambä rä irie kwamba kå rathwo na warä a marä mwena å rä å ngä wa na thutha nao magä korwo nä marå ga rä u magä kä ingä ra mbunge na mwena wa rå gito na makä ingä ra riko makä ingä ra kå rä a tå rä agä ra rä u hau nä ho rä u twatharirwo tondå rä u haro ya mä cinga nä yatuä nä ya caca na atumia arä a marä mbunge MPs arä a marä nja nä makaire må no tå kiugaga stop killing our children nä ndä raririkana tå kiuga å guo no ngä rora videos nä å gå tuona na haro ä yo nä yarä nene må no gatonye tondå niä ndirä ndona å rä a ndonire tondå niä ndirä ndona andå marahå rwo na rithathi na handå ha må rä re rithathi nä gå cicema macicemaga gå cicema nä kuga makagwa thä ikarathå kio ciahorera magokä ra makanyita bendera na thimå makoiga we are peaceful we are peaceful we are many we are peaceful we are many na ciana icio ciarä nyingä to marä andå hakuhä 500 gå thiä na igå rå na rä u arä a moragagwo ndonaga marathwo makoma to makoma wothe magagä komerera rithathi ikä rathwo hatiagagwo mwe kana erä megå kä nyitwo nä rithathi å kona moyanä ra mwä rä magatengeria harä a ngäti-inä ya mbunge magacokwo maandamano-inä rä u harä a mbunge-inä nä harä na mä rä ta ä rä yarehirwo ĩtatũ yarehirwo ciana icio ikĩgeragia kå ingä ra mbunge. It was a very painful affair very painful for a mother. For me it was very painful and for any mother who saw that or even any father who saw that it was a very very painful affair na nä ngwenda kuga kaå na nä kä o ndä rendaga gå ka kwaria gå kå kameme ndä mwä re atä rä rä gatonye nä må kwendwo må taåkwo nä kä Ngai areka na bå rå ri å yå tondå haro ä yo rä ndä rä onekana haro ä hana å guo ciana itarorä ra rithathi ciana iramemio nä rithathi ya papapapapapa na itirora no gå ka iroka ciagwo irio ciagwo ithio igathiä na mbere ikoya mwä rä igatwara igacoka igoko that must be God hau harä na Ngai ciana icio nä ciarä na roho wa å mä rä rio na roho cio wa å mä rä rio nä Ngai wa maheire na he å ndå Ngai aroiga na tondå niä ndanaria maå ndå na makahinga rä no ndigå kiuga ndä må rathi rä harä å ndå Ngai aroiga na bå rå ri å yå nä kå rä magongona tå handä te thä inä wa bå rå ri å yå Ngai arenda kå momora njokere
tacokera Bishop wari o hau ni araigua kireirie muno ni kuri magongona tuhandite thiini wa bururi uyu Ngai arenda gwika atia kumomora tondu tutingitungata Ngai na tutungate magongona mangi. Okay no ndirathikiriria muheshimiwa hani hari hakinyaga ngari kuguria kiuria kiriko ndukorie thikiriria tu kethikiriria tutingitungata Ngai na tutungate magongona mangi no muhaka tumomore na ona tungiremwo ni kumomorerwo ni Gen Z no tukamomorerwo tondu uyu ni Ngai uraruta uyu ni wira wa Ngai na nie njaragia uguo tondu ucio niguo uguurio Ngai ahete koguo na njira nguhi agikone Ngai uramomora magongona macio ti ma Ngai ti ma Ngai ndakwira tutingirugamia kigongona kia Ngai na turongorerie magongona mangi na tondu ni twahandire magongona ma Ngai bururi uyu tutingirugamia mangi no muhaka Ngai amamomore na ni Ngai uramamomora na no ekumomora ona mungihinga ruwi ruru Ngai no egutuma ruwi rungi riu ni twirire na tucoke haria he Ngai na tuhere muno na tumomore magongona macio haya ketombe tutibie ndona twatukanirwo kidogo ndatukanirwo ndina ciuria tofauti Bishop ndutaithie gatonye ndeto tondu actually ni amaka ni ndireciragia ni hindi twi Ngai ni muno hakiri-ini ciakwa ni ndireciragia ni hindi twi Ngai ni muno ndaigua riu ningi angati hindi anga ni hindi anyway ketukinyere to hau he rwimbo ndahuraga riria ndatongoragia guku kameme kumemerekia ruigaga atiriri na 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 Ngai cia ndagoni okay cia ndagoni ro wacira ro wacira tani uri hura rwimbo ru no rikirie piu Ngai ni ehotanagira mungiremwo ni kumuhotanira na Ngai ni ekwihotanira Kenya koguo moboroko wa Gen Z uroiga ni God moboroko wa Gen Z ni godly ni ruhuho rwa Ngai rurahurutana na ni rukumomora magongona mothe maria matakenetie Ngai na ruhuho ru rwa Gen Z tungirurugamia Ngai no egutuma ruhuho rungi nginya ariki uri arenda riu ndaria in the spiritual world umuthi ndiraria cia siasa ndiraria cia ugurio haya muthuri murata wakwa kuria Nyandarua anjirire kunjira tene mwaka wa 1999 muthuri riu ni muthuri ucio ni mukuru muno etagwo Kinyanjui na ni anjiraga atiriri ni njaragia rimwe maundu makamugegia na magacoka makahinga tondu he na maundu ndanoiga na makahinga riu ni ndiroka kuga ndi murathie na ndugire ni ndire murathie no ni ndi ugurio na ugurio ugukari wenda ugatangathwo naguo magongona maria tuhandite bururi uyu matagiriire marakaritie Ngai no mwaka mamomorwo haya tugutithia hanini tucoka tuthie na mbere thengio ni roko hamwe na ithuĩ no nĩ mĩtambo ya Kameme FM he kambuni ĩtagwo RWK Investment Limited anĩo marakũrĩa na mũgũnda wetwo Canaan Phase 4 kũrĩa mwena wa Mala ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD ũkenderio kĩa gũkũ kĩa 50 by 100 ciringi 550 no mũno makĩria nĩ ũrerwo ugiriha ciringi 100 we no wambiririe gwaka guku ni kundu kwega kwina maundu mothe mega mauthii wa na mbere ni kundu marikitie gwika maundu maingi ta kuiriga magekera beko na kiki ni kia gikinyaniru koguo no ngigithio gucie vote yaku ni ukuona ni mane gikinyaniru kwi mae gwi thitima mena ready title deeds ni gukuhe wabici cia kuria ire nigetha umacerere no nyite ati ni haria Mala eno ni Phase 4 550 ugakorwo wira kia 50 by 100 na ungiamba kuneana ciringi 100 we no wambiririe guita material ciaku namba yao ya thimu ni 0769 390606 0769 390606 kuthi igiri comemerekia aya makuheaga ciothe kurio gutire itethekwo nako kana gakiona ngari gicema gakira nyina atiri to uria turakiaririe gutire gwika atia gutire kura ngari yakuhiriirie ri kaiguire nyina akera atiriri ni guthie riu magarugamira mbere matena no marugamire okona konoga ndio bakiruga nyina homoka
Mansoimo Nakata Ojumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama sikiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 28 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Hihi nĩ ũrabatara unsecured LPO financing na nĩ ũracaria handũ ũngĩona ũteithio? Bengi ya Stanbic nĩ maheanaga financing cia gĩcunjĩ kĩa 80% ya thogora wa LPO na ũkenera ihinda rĩa thikũ 180 cia kũrĩha. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kũrĩ 22208. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturumwe mwe. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturumwe mwe no kogatigagia Kameme FM. Kayo kamuingi Kameme FM. Haya, nitwacokereria o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tũgĩthiĩ na mbere na mĩario na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba. Haya, tutana tithia na decision cia thira tukoragia horo wa bunge ni mũragicokeria cikaro. Akenya aingĩ ngĩthikĩrĩria maroiga angĩkorwo bunge yana korwo let down nĩ bunge ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ ũgwĩtĩkanĩria na assessment ĩyo ya Kenya? Wa mbere nĩ ngũkena mũno rĩrĩa ngũigua andũ a Kenya makiuga ũguo, especially arĩa matarĩ thĩinĩ wa bunge ĩyo atĩ bunge ĩno itũ ya 13 nĩ ĩkoretwo ĩgwĩte kĩgeranio kĩnene mũno. Ndĩ ta mũmbunge nĩ ngwĩtĩkĩra tondũ harĩ maũndũ twĩkĩte na tũkonania atĩ nĩ tũrathiĩ tũkora njĩra ĩrĩa Wanjikũ ũrĩa tũthuraga agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtua na tũkĩgerera. Niĩ tondũ ndanakorwo ngĩrutithania wĩra na bunge ona rĩrĩa itarĩ mũjumbe nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ twarutaga wa gũtangatha. Bunge ĩno nĩ ĩtigĩtie gĩkĩro ona mĩtaratara ya debate kũrĩa bunge rĩ ndũngĩringithania na bunge ĩrĩa ndĩrarĩ ya 12. Okay. There is a lot of difference. Koguo nĩ ngwĩtĩkĩra. Na by the way ndĩroragia Gen Z atĩrĩrĩ. Gen Z nĩkĩ kĩratũmaga ciuge atĩ tũmamũre cabinet. Niĩ ũngĩranjũririe rĩ cabinet atakĩrĩo mathondekaga mawatho. Cabinet metagĩrĩra mathondekerwo mawatho maka implement. Koguo ndiramenyaga nĩkĩ kĩratũmaga andũ maige atĩ momora cabinet. Kwĩra president atĩ momore cabinet. Cabinet rĩ according to me rĩ irarĩ lane 2 tore mũndũ akorwo na highway ya lane 1 lane 2 lane 3. Lane 1 ya mathĩna ma andũ a Kenya nĩ bunge ya Kenya. Okay. Gĩtwe ndikaga gĩtagwo gĩtwe na Gĩkũyũ. Gĩtwe kana kĩhumo kĩa mathĩna mawatho marĩa marakaragia Wanjikũ nĩ bunge tondũ bunge nĩwe thondekaga mawatho. Bunge nĩwe hĩtũkagia mawatho. Bunge nĩwe thondekaga budget. Kana tiguo? Koguo rĩrĩa kũrĩ na mbeca iratũmĩrwo ũru rĩ bunge nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩũria tondũ mathondekaga budget na nĩo magĩrĩirwo nĩ gwĩka oversight. Oversight nĩ kũria atĩrĩrĩ Murkomen ũraruta mbeca cia kũgũra thaa ya 900 kũ angĩkorwo tũtikũhete mbeca icio thĩinĩ wa budget. Koguo bunge nĩwe ĩragĩrĩirwo nĩ kwamba gũtharĩkĩrwo in terms of ethario iharaganio. Kũharaganio nĩ dissolve evunjwo andũ mainũke kwĩ Wanjikũ magetie hinya ũngĩ. Tondũ bunge ĩyo rĩ nĩ ĩronanirie atĩrĩrĩ andũ matirĩ na confidence nayo. Arũrũngani mangĩgoka nginya kũingĩra bunge na gwĩka ũrĩa wothe mekire tondũ nĩ maingĩrire na makĩrĩa na magĩka ũrĩa mekire rĩ githĩ ti kuonania andũ acio matiarĩ na gĩtĩo na bunge ĩyo. Inegene rĩrĩa rĩothe rĩrarĩ gũkorwo naga inegene andũ makiugaga mũbunge witũ nĩ atũhĩtĩria mararakaraga nĩkĩ nĩ tondũ mũbunge wao nĩ athire kũhĩtũkia watho wa kũmaatĩrĩria. Koguo in my view in my own opinion okorwo andũ nĩ marenda Kenya ĩgĩe na ũgarũrũku no mũhaka andũ arĩa maramũthondekera mawatho na budget kũrĩa bunge mathũrimwo kerĩ. Tondũ niĩ ndirĩ na mwĩhoko atĩ no tũthiĩ kũu tũcire ta bunge na tũrũgamie kĩhoto. Na mana mangĩkorwo gatonye nĩ twaregire kũrũgamia kĩhoto kĩa arĩmi hĩndĩ ĩno menderio bataraitha yarĩ na bibi na maĩ ma bunda. Nĩ sorry nĩ kũmeta maito nĩguo magĩtagwo. Ndũhĩtĩtie. Ndũĩ nĩ rũcinĩ ndĩ andũ manyua cai. Na mana mangĩkorwo nĩ twatheririe minister ũrĩa warĩ ho ena thakame mĩromo. Bunge ĩyo gũtirĩ hĩndĩ tũkamĩhoka.
Okay. Angikorwo bunge yo gatonye ni twahitukirie watho wa kwendia indo cia bururi uyu iria itagwo Privatization Act iwe iratumirwo gukomborithia kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta niwe ni kirakomborithio miaka 30 kabuni nayo hindi eni gukomborithia miaka 30 no ta kwendia no ta kulisi no ta kwendia na no ithu twahitukirie bengi iria itagwo Development Bank of Kenya yendio ni rendirio no ithu tuhitukitie tuiguite KCC ni kwendio tuiguite Kenya Seed ni kwendio tuiguite indo ciothe citagwo national state owned assets ni irendio ni ithu twahitukirie watho ucio na ni watho very very oppressive amwe itu tukigeria kurua tukigeria kurega no tuhana gatariri ta kanyoni karia Wangari wa Mathai the late Ngai aromo igakwega kwega gutari kiha oigaga ni ta kanyoni karia kariraga githaka gegaike mutitu ni urahia gakageria kwanirira gakigira gatumai na gathagu kageria kuhoria mwaki sure. Amwe itu tukoretwo tuhana tunyoni tu kuria bunge ukageria kwaria we wike na gutire mundu rakuigua angikorwo ni twahitukirie watho wa kwendia indo cia bururi uyu na tugithengeria hinya kwendio na ti urui to no ukorwo hi mafuku macio ni moru ma mbeca no mitaratara ya kwendia niyo ni ndarakaraga twethengeria hinya twethengeirie hinya wa ko oversight tina kiuria mungi tutingioria no wagura bengi yagurwo mbeca cigana shareholdings ni yao no mu Kenya no tari mu Kenya wagura tutingioria yagurwo mbeca cia twarwo icioria icio ciothe tutingioria ithuĩ wĩra witũ nĩ kũreherwo cabinet resolutions to ratify na watho cio kuiga atiriri muratify kana mwage kuratify thiko 21 cia hituka mutaratifyite thirikari gathi na mbere na kwendia properties kana ni andu ni guthoma matathomaga mawatho macio marehwo bunge kana ni gukuo twakuirwo hakiri actually ni gugwenda kuria uhoro cio ni unganjaga muno gatonye na ni hindi ndirarakarite ngaiga atiri niona wira toyo no ndiutigeni ndacoka ndireuria atiri riu ndautiga ri matiga magicira matuthuke ngaiga ko we niwe mugambo witu ku no rimwe ni mundu ni ahiukagirwo ukarigwa atiri ni kuguku wokire guku kurahiutukio mawatho kionaga ni mawatho moru ni mawatho marahatiriria Wanjiku ni mawatho ona ithuĩ tukerira ukuru-ini witu itondu no turakurwo na ithuĩ tari for example gatonye ndiwe kana ni waririkana ndokite haha ngimwira ni ndirathondeka watho wa kuguna akuru aitu wetagwo Geriatric Bill 2020 2019 tonda wanjiririe bunge wengi ta imagine watho ucio na wari watho wa kungwagirwo nginya ni mabururi ta Rwanda ni njete tu nginya Rwanda guthi gutariria nikindireka na watho wa andu akuru Kenya watho wari excellent gutire mubunge wari na thina naguo no tondu warehirwo mbere ya finance bill wabirio kiguithio nigetha tigate mahinda magihitukia mawatho ma andu akuru mabe mahitukie finance bill watho wako kirundwo okay can you imagine ni watairwo ni watairwo na riria macokire kumenya ni mahetia ri na ni mahetiria andu a Kenya ri maraguthukia watho ucio kwi ministry ya Labour area ikoragwo na social protection urehwo riwe a cabinet bill nirona to ni monire watho ni mwega muno na andu a Kenya kiundu giki gia finance bill gia thirari ni makoria ciuria watho wa andu akuru uria gathoni wa Mucomba arehete wathire ku uroka umete cabinet riu urakungirio uranengerwo ministry urehe okay twemwe ndanyita yani tukagwithagia maundu nginya ma aciari aria matuheire githomo tugathararia maundu ma mathina ma andu akuru tondu turenda twambe tuhitukie finance bill niyo yari priority can you imagine rationale ya tondu ndaiguite ona gukirwo horo wa privatization ati ni honge iria itarateithia muno iria itara offer maundu critical kana iria igukoretwo igithondeka faida cia hathara rationale ya gukomborithia kana gukiendia kero kia JKIACC I mean JKIA miaka 30 niki riu that is the question twethengeirie riri opportunity ya bunge kuria atiriri what is the rationale ya kwendia JKIA okorwo ni murendia what is the rationale ya kwendia KCC okorwo ni murendia ucio niguo wira uria wagirwo ni gukorwo wi wa bunge no ri twathire tugithondeka watho ucio wa Privatization Act tugithengeria tutikorie ciuria ati tondu justification yari atiriri bunge ya involve ri privatization ni tikaga kahinda kanene muno nake munene wa bururi arenda maundu quick kogwa arenda riu athengerio ma handles athengerio procedure icio nigetha aiga ni arendia kena gikendio na ihenya ta riu ri tondu ni turathoma mitandao-ini ati JKIA ni ra privatize ri kana ni ra lease ri ni tutangatheirwo
andu a Kenya ni meritwo no tene procedure oigaga atiriri utakinyite hau ri uga privatize uga publicize ugeka public participation ugeka maundu mothe before ugite ni ure no ri mareka mugaru maramba magathi magacira cabinet makoiga ni tura privatize na makaheana kindu gitagwo justifications makacira me cabinet makaruta cabinet memo cabinet recommendation yeyo ri niyo mararehe bunge iratifywo no ni waigwa procedure yago ni gukorwo bunge bunge ikirie cabinet no ri maragaruria mareka the other way round ugo ni kuonania matirenda riri kana ni mu ratify kana mwage ku ratify no mekwendia tondu ndakwira ginya watho ni ugite ati ungireherwo ratification program iyo mwage ku ratify in a certain period of time time where ya lapse they proceed mugioka ha finance bill tarekenya be gucokia hanini gatonye ukunjurite atiriri bunge yagirwo ni gucoka na kana gutharurio gwa cabinet ni guku affect wira wa bunge gutharurio gwa cabinet iratharuranirio na ni ndoiga atiriri korwo ni ndoragio ri ona gutuika tini ndakiri tini ngiri maundu ni ma Gen Z tondu kire mukuru marajerie de generation ancestors mitandao ni marajeria wewe ni ancestor wacha kutuambia anything wewe ni ancestor ni akiwa haithuru no ancestor hekto maundu oi agenda kwaria bungere neyo egututeithia kurehe ugaruruku thini wa bururi uyu na thikiririo wega gitumi ni riri ona ndagikeno mungiuga munene wa bururi resign ri ara resign mwikireu tutire na watho wa ithurano uria witagwo election law tutire na ABC tutire na IBC panel IBC twinayo no tutire na budget ya kuran githurano kwoguo ri twagirirwo ni gutindika bunge kwoguo energy ya emergency yagirwo ni gukorwo ikimurika bunge muno matigirire bunge ni athondeka na maheane timeline makiugia atiriri bunge ni thondeke timetable ya gucaria bia cia IBC kuveti panelist a IBC na guthondeka election law as a priority macoke moigia atiriri no muhaka mutigirire finance bill ira botire kana iraremire ni mwamicokia riko ringi nigetha tuhote ku fund IBC to tutingihota ku fund IBC tutari na watho wa finance bill twi hamwe kwoguo energy ria ingienda ni Gen Z okoni marenda kurehe ugaruruku bururi na ni turama support to ni mabururi ni urathiete njire tarari njega ni ma concentrate na gutindika bunge bunge ikyo ria yagirire ni gwika na maheane timeline ya matuko maria marenda maundu macio mekwo nigetha magicoka kuga ati ni twanogio ni gathonire ona mukirika oro gathonire hena watho makuhuthirwo nigetha gathoni arikorwo na gathoni ungiathurwo no ndagikeno kuga ngania inukari na nikio ndirandikite mitandao-ini ya X ngoiga atiriri ndirona ta turathie wega tondu tutingineana bururi uyu kuri moko ma andu matararumirira watho tondu tungika uguo ri tukuhana mabururi maria mangi tuwi mana haragana na bururi uharaganaga uguo na tondu no twende ciana ici uguo kiria iraruirira igakenerera rucio ri ito mararuirira mandikwo mawira no twende maruirire kindu magacoka gukenerera rucio matikaruirire kindu gicoke kimore moko kiharagane na tondu nie ndi muciari ri ndina ruo rwate no nyende kuona makihotana harweria mararua no rucio makagetha maciaro makiria mararuira kwoguo reke turumirire watho na tuthie bunge na matutindike ithwe twi bunge twike uria kwagirire tutigirire ni twamathondekera mawatho magutigirira ati mangiuga ni mekurikoro na president hena watho wa kurikoro president na watho wa guthondeka president ungi uguo niguo marenda oko ni gathoni marenda kurikoro marikoro gathoni na mamuikie nja na mathure mundu ungi kuringana na watho no ri guthie tuhingite maitho kurwa tuhingite maitho ndirona ta tuguita tukiono no hendagwo ga strategy ka mutheba eke tutithie hanini mashima no na tutanatithia no kuyuria nguyuragia ndonire we undu incredible ati watho ni ukuhitukio ni MPs andu makirorogana nja kari thinikiririo yahanaga atia ati no muhaka muhitukie watho uyu nie njaragia mana hau niho itendagwo by the way gatonye nie ndiendetwo ndiendetwo ni aria memona waku ni political class matinyendete ni ndiramenyana na guku nja tono ngithikagiriria andu ni manjiraga kinyira hau ariema no ndariema kuri andu matararaga toro tondu bunge iria turi ya 13th parliament eke muthi magetoro ringi kuri andu mahanie ta habunge gutahane kuga atia
kuigwatira capture bunge gituika atiriri ati maundu mothe ri turoraga gathimu ge kuma kuna karoiga atia ona ni oigwa nginya atongoria mathurito makiuga atiriri munene arenda o munene oiga o no muhaka twike uria munene arenda riu ni njuragia munene ri no munene githe ti Wanjiku uri guthurite tondu ucio ni ungi kufuta wira kana gucokie wira riu uhoro uyu wa gutwikaga munene aroiga ri ni watwikire wa kurikirio muno kuria bunge ukonaga ati nginya tukiroka guthi guikia kura ya finance bill no twambire tuthi tubangwo State House na nie mitugo iyo niyo ndakaraga tondu ni njugaga nie ni thomete gatiba gatonye gaka na ndigatigaga na nie ni njui atiriri ni kuri separation of powers gatagati ka parliament na State House ukienda kubanga wira wa parliament ndubangagirwo State House tondu State House is independent, parliament is independent uhoro wa guthii guikaraga thi mukabangana na president mweka press imweri mukoiga ati twoiga ati ni tukuhitukia watho uyu ri president ndagirwo ni gukorwe hau tondu he is in the executive. Are we together? Twagirirwo ni gwikaga pressure itu tandu a Kenya Kwanza president atariho twagirwo ni gwikaga pressure itu tandu a Kenya Kwanza speaker atariho wa bunge tondu speaker hau ni gukorwo na conflict of interest onokorwo ni wa Kenya Kwanza tukoiga riu ithuĩ ta parliamentary group ya Kenya Kwanza twoiga atiriri tugwikona ona nona no uhoro wa guthiaga State House guthie kuheanagira pressure ya kiama na uria tuguthi gwika bunge tukaragiria State House it is completely irregular ndario guo njiragwo nduri gitio na kiama giaku nduheaga munene wa kiama gitio na nie by the way no magirira gatiba na ni hau ni ho itendagirwo ndiguite marara amwira ati maundu maria mwina mo maku ti manene gukira murogomo wa kiama ai hapana atiriri Wanjiku uri urajigwo ndagikeno ari aga kiama Wanjiku uri wina mwana uremetwo ni guthie university ndagikeno ri ni arateithio ni kiama twathurwo na ciama ici ri no muhaka tumenyage tukamenyaga kiama kiho na ni kiega na ni kiheo gitio no maundu ma Wanjiku ni mo mbere tondu Wanjiku niwe maundu mothe na Wanjiku by the way ndamenyanagia horo wa ciama Wanjiku etagirira hindi ya election ya koria ni kiama kire kugathoni aroka nakio ndendaga kumenya kiama kiu kiroiga atia Wanjiku maroraga candidate uria marenda na kiama kiria maraigwa kiramakenia no horo wa kutindaga tukimera ati turakuhatiriria ni tondu wa kiama turarega gukuhitukiria watho mwega ni tondu wa kiama turakwenderia bataraitha njuru tondu irarehirwo ni mundu wa kiama gitu ai hapana gutithiaga uguo koguo ha na thinikiririo ne mbere yo ona otori ona last year okono uririkane last year toni ni ndaikirie no last year na ngihurwo muno ri nginya ngika kuhurirwo githunguri ri thinikiririo ya no muhaka ri iguru muno na thinikiririo ya o muhaka ni thiete kahana ta ya twika ta ruturiko reke njugi uguo tondu riria wirite mundu ria wa guthurire digitheriya ri digitheriya gwikoria president aroiga digitheriya wera mu ucio wa guthuriria atia riria wa mwira digitheriya koguo ni turathomithirio lesson nene muno ni Gen Z na ni ngwihoka riu mujumbe wothe soba ni aramenyirie ati the power belongs to Wanjiku na Wanjiku agithunguria njiraga thoni ndugaikie kure taru maranjeria atiriri okorwo ni kurahitukio ma minister macio mararico ikurirwo macio maracokirio marari wira ndukamahitukie uguo niguo maranjeria na ndina nginya video mwenda ndekereria ni ngurekereria ndirathie kure ikino ndiraria na andu kuguo barabara-ini na ndiraikara na andu thi ndirathie kundu gwitagwo Kiambururu turacira na andu maranjeria atiriri mundu wothe urari wira ndukamuhitukie bunge koguo marehwo ni already ndina mwa Kenya ni hetwo mwa Kenya ni andu agithunguri ne tugukawa nini ndwara kaitari haraya no na nie njikaga uguo nigetha ndikerwa ati ni ndiretuma ri nie ndathi ndaria na wananchi akwa nginya ni recordaga tu videos ngamera njira yure murenda ni ndoka muhe wira makanjira ngarekondi wega riu niguo njikaga nigetha magakoragwo na ndimeraga ndatindikwo mumenye ndi wanyu tondu na inyuĩ ni munjiraga njike uria murenda njike no ndeiguire mwecimu akwa Ibori oiga kwi milioni 2 ona kwina thinikiririo ici ingi cia pressure no engi njigua aigire ati he milioni 2 mundu wothe weragwo gukiuga yes aneagwo wa mbere ndingenda kwaria uhoro wa maundu macio tondu wa mbere ona mucemanio ucio wetanitwo State House ndiathire ono wetitwo ona ndietagwo nie njugua no kuri micemanio yekwo ndaikirio nja nginya mapage ni makiria no ikirio nja ma WhatsApp indi
riu kana ni kware kindu kiaheanagwo kana ni magayanaga icio ndingiaria tondu wa mbere ona ndiathire. Asante tugutithia hani ni tucoke na ni kwenda gatwarie cia riri tuhutie kidogo ni kikurathi na mbere kuria Tatu City. Okay. Tondu hena kaurugari keho. Governor matirikanite muno. Ona ni no turatindikana tondu riri. Tatu nduki muhaka-ini wa gwakwa na Ruiru. Agreed. Kwi indo cie gwakwa. Tuguka twina mahinda ma gwika uguo. Thegio ino ni company itagwo RWK Investment Limited. Nio maragwitira mugundo uretwo Canaan Land Phase 4 kura mwana wa Mala ni ndagika 45 kuma Nairobi CBD. Broti cia 50 by 100 urenderio ciringi 550 no kerwo we wamba kuigirira ciringi 100 no wambiririe mihango yaku ya mwako guku ni kundu ngiaka mucii ni kundu kwina maundu ma uthii wa na mbere ni marikitie kuiriga kwi mai gwi thitima na reditite ungienda kwaria na wabici na ya RWK macerere wabici ciao kuria Ruiru Town nyumba itagwo Bushgate Tower gorofa ya kana room number 11 kana ukimahurire thimu namba yao ni 0769390606 0769390606. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom. For you. Haya, itua riri ria kwa update token mita ya kugaga to kaundu kareke ka bururi wa Kenya taramu ni maratwira ni kaundu kareke ka thi yothe agikorwo uranyita message ni wagiriire gutigirira no anyita ndumiriri no gurega token yo kanini na giko na ciringi 100 nigetha token yo gitumirwo na message ya ko update mita ya ku Kenya Power mego utumira message egukorwo iri na codes igiri code ya mbere ni ya ko reset wege ni ya ko update ni kaundu karaithi ndurakire hiyo ni kaundu free na ni kaundu kadage kemwe agikorwo uranyita message yaku no kumenyita no lirikane updating ya token meters ndio ndovati gukorwo gikika tugikinyia mweri wa 8 mwareki wa wonjoria uruti wa mahinya ma thitima ni urongererekeire na gicunjĩ kĩa 6% kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ. Oho ũgũri wa unit cia thitima ni urongererekeire kwa ihinda rĩa mĩeri 4 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kamĩtĩ ya kũmũrĩka mathogora ma mahinya kũgũithia thogora wa marĩhi ma thitima mahinda kwa mahinda. Kũringana na riboti kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũmũrĩka mathogora ma mahinya nĩyo IPRA, bũrũri ũrarutire mahinya kilowati bilioni 7 milioni 204 ngiri 974 na 843 o harĩ ithaa kuma mweri wa Januari kinya mweri wa gatandatũ gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa bũrũri warutĩte kilowati bilioni 6 milioni 894 na ngiri 535 na 380 o harĩ ithaa. Ũhoro kuma rũhonge rwa ndari wonanĩtie ũhũthĩri wa thitima no ũrongererekeire ihinda rĩu thutha wa thogora wa unit cia thitima gũcoka thĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kũrĩa thogora wa unit 200 ũracokire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 6.8 harĩ igana kinya ciringi 6,250 na thendi 9 kuma ciringi 6,707 na thendi 2 ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩcio ihutĩtio na njĩra nene harĩ kũrengerwo budget kumana na gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Kũringana na budget ĩrĩa ĩthondeketwo werũ, tabarĩra ici irengeirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 122 ũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩrengetwo
kiria kihuthikaga hari mishara na mahuthiro mangi ma o muthenya kiria nakio kirengeirwo ciringi bilioni 34. Tabarĩra ya utambia wa thitima niyo ihutĩtio makiria kuria thirikari irabangĩte kuhuthira ciringi bilioni 18.5 hari gutambia thitima kuri a Kenya 100,000 gwikinyiria muthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ukite. Oho wikiri wa matawa barabara-ini ni ukwamba gukorwo ukirugama kwa ihinda, na ruo ruhonge rwa waki wa mabarabara rurehereirio ciringi bilioni 14 kuonania waki wa kilomita 1,700 wa barabara ugukorwo ukiamba kurugama. Ũũ nĩ kũringana na bajeti ya mbere ya ihinda ya mwaka uyu. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku tagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya, ndĩrenda gũcokera namba ya thimũ ya kambuni ĩno yetwo RWK mena mũgũnda ũrĩa mareta Canaan Land Phase 4 kũrĩa mwena wa Mala, kũrĩa ndakũrorerio ciringi 550 no wamba waneana ciringi 100 we no wambĩrĩrie gũita material ciaku cia mwako, mbeca icio ũngĩũrĩhage ũkahona. Namba ĩno yao ya thimũ na wabici yao ciĩ harĩa mwena wa Ruiru Bushgate Tower. Namba yao ya thimũ nĩ 0769390606. Kaundu kangĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie nĩ mwago ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa Showmax. Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Monday nĩ gũkoragwo na kĩbindi gĩtagwo Jiji, rũgano rwa airĩtu na arĩa maikaraga barabara-inĩ cia itũra rĩtagwo Jericho, maikaraga magĩkaga maũndũ matarĩ mega, maũndũ matarĩ ma kanitha, maũndũ ma wĩkinaĩ, no mekaga maũndũ maya nĩgetha mahote kũhingia mabataro mao. Gũgũthiĩ atĩa na gũgũikara atĩa, maũndũ macio mothe no hote gũkorwo ũkĩmona thĩinĩ wa Showmax. Haya, tũgĩcokereria mĩario itũ na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba. Ũkĩgeithia andũ akwa ikino na me mũkawa-inĩ magĩgũthikĩrĩria. Actually ndona message nyingĩ mũno. Maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ ithuĩ tũratũmĩre mathĩ ndakahĩtũkie recycle. Maroiga minister wothe ũrarĩ wĩra ndagacokio. Nĩguo maroiga. Na njĩra nguhĩ gũtirĩ matirona minister ũrarutĩte wĩra mũithĩrano. Actually kaũndũ gaka andũ maroiga atĩ no mũhaka tũheo minister mũgĩkũyũ rĩ. Ta rĩu ta ithuĩ andũ a Kiambu tũkaiga atĩ no mũhaka tũheo minister tondũ tũrarĩ nake rĩ. Na andũ arĩa angĩ makoiga tũheo mũgĩkũyũ rĩ. Nĩ kaũndũ tũkwenda rĩu twambe tũriganĩrwo. Na andũ manjohere njarie ma. Tondũ Gatonye tũrarĩ na minister cia 6 agĩkũyũ kana agema. Yes. Tũrarĩ na Rinturi. Nĩ twendeirio bataraitha ĩgĩko minister. Nĩ atũtharire na nĩoĩ tũrĩ arĩmi. Twarĩ o kũgũra nyamũ ĩyo. Tũrarĩ na minister wa mbeca. Nĩ gũtonga tũratongire kana nĩ kũhara kana gũthĩna. Reke twarie ma. Mai timu rĩ mambĩrĩirie kũrutithio wĩra kũ? Mambere marĩa marehire fujo biũ. Matinjirie kũrutithio wĩra Central, Murang'a na Kiambu ũhoro wa makorobia. Okay. Tũrarĩ na minister wa trade wa biacara. Biacara citũ rĩ nĩ kũtherema iratherema kana nĩ kũhara iraharaga. Ndũĩ kaba twarie ma. Okay. Hatirĩ bata tũtindage tũkiuga nĩ tũheo ma minister Mount Kenya nĩgetha matũteithie. Na ũratunywo mbeca ta niĩ tũratunyagwo mbeca cia Ruiru Dam tu. Twĩna minister wa maĩ ministry-inĩ ya maĩ, twĩna minister wa mbeca mbeca-inĩ tũgatunywo mbia cia maendeleo cia mau barabara citũ cia mau tũgatunywo mbia igatwarwo kũndũ kũngĩ. Twĩna minister itũ agĩkũyũ makĩrĩ akĩ tũtinengerwo mũndũ Mũkenya, bata nĩ akorwo nĩ Mũkenya na tũrutĩre wĩra. Na tafadhali niĩ ndĩna mĩaka 50 na mũndũ akinyia 60 nĩ eherere mũthako areke ciana ici cione mawĩra tafadhali. No ndaigua ministers aingĩ ona ngane yothe gũtirĩ minister wĩ mũgambo tondũ nĩ ngũririkana nginya minister wa maĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩwe wĩheaga mũgambo. Nĩ oigire atĩ mbeca gũtirĩ mũndũ ũheagwo mũgambo, mũndũ nĩwe wĩheaga mũgambo. Kaĩ niĩ ndutaga kũ mũgambo wa kwaria? Ũgũtũũra ũtwĩraga nĩ ndaheo wĩra but my arms are tied. Tied by who? If your arms are tied, resign. Okay. Yes. Mũndũ gũtinda tarĩu ndahũrĩire mũtumia ũcio wa kũrĩa Kandara hĩndĩ ĩyo twatunyagwo mbeca cia Ruiru Dam. Ngĩmũria mbeca citũ tondũ nĩ ciathiĩ rĩ. Ngĩcoka ngĩmũria mbeca citũ cia maĩ ma kuma Karimeno Dam iria twahetwo cia gwĩkĩra mĩberethi nĩgetha Gĩthũngũri na Thĩka tũnyue maĩ ma Karimeno Dam ciathiĩ kũ? Mũndũ akwĩrage my hands are tied. If your hands are tied, go home. Okay. Yes.
koguo no horo cio wa gutuika gatonya ati turerisa ikuraga mundu wa miaka 60 niwe turacokia wira uhoro cio to be honest ona tukiugaga ciana ici ciretwo Gen Z ni sensitive I think we are overdoing madongeruta mundu wira umuthi wa miaka 60 ucoke umucokie wira ciana ici cire faraige kamandamano okay ni kumagira gitio hau ni kumagira riri okay ndiga kuga gitio reke ndiga ni kumaga kumaigua ni kwaga kumathikiriria ni wega no korwo tutingihota kucamania na mabataro ma Gen Z mothe tumaundu tumwe turia mararia ri tukamonia ni turaigua tareke tutithie actually tukwambĩrĩria hau tũgĩcoka mheshimiwa kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokia thirikari nĩ ra respond ũrĩa kwagĩrĩire tondũ president oigire maandamano matigwĩkwo rĩngĩ nĩ ngũng'ethanĩra na andũ na rĩu nĩ arauga ti business as usual nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mothe moigĩte ngabunja cabinet ngacenjia ngeheria maũndũ ma finance bill ngathiĩ Twitter kana wakiuga nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa mothe ciana ici ikwĩrĩte na makwĩria ndũgacoke guthie kwanirira uhoro wa mbeca cia harambe hatharani wake harambe ukirite kanitha na no uranirira kuti kumaturia wakiuga ni wikite maundu mothe no rahaicirie leve ya maguta ma beturu na dithuru ona thutha wa andu aya kururugana na gukua magikwira matirenda nyongerera urahaisia urongerera 25 from 18 shillings to 17 shillings urongerera wakiuga ni uthikireirio uria ciana ici irakwira na irakwirire fire not reshuffle marakwiririe ufute ndukarisaiko nawe ri urafuta uracoka urarisaiko atandatu gutire minister arutite wira kaundu kangikinya ati no acokio riu ri korwo ministers ni mararutite wira handu mundu angikinya acokio ri mirirungano irari yake tapotiga andu mararakara niki wathie nginya kuria thoko haha ngara bangaine taru jamu-ine ni ndarugarugama haha uguo bangaine kwariria andu hau uguo kwi ndugamite jamu-ine ukaigua andu no arakaru angikorwo ministers ni mararutaga wira mwega wa gutuma macokio wira ri andu marakaritio niki haya ke twambie tutithie mheshimiwa ni tugucokia wa mbere ni kwenda ndingitikira gukwira ati kwi minister ararutaga wira mwega ona umwe tondu ingikwira ni mararutaga wira mwega ri ni ngwaga reason ya kunegena tondu ni kwi maundu matoko gwakwa matari mareko getorogitha mundu ni araruta wira mwega na gwakwa thoko ndiri yako atekagira jamu matige kuhenjera mauvatekagira wrong side na matiunagira tonua ithigi na nikio guku Petans driving course syllabus ito ekireire muno uhoro wa good character discipline na patience wiyandikithie umuthe Kiambu Petans Plaza Githunguri Kamwangi Lemuru Gatondo Kikuyu Rwaka Banana weteithie Juja Roiro na Gashie thimone 0721328383 na website ne www.petansdrivingschool.co.ke Petans Driving School tu na kujali hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. nĩ tũkuongerera ndagĩka cigana na thutha wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ nĩgetha twarĩrĩrie tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũtigarĩtie twĩna mheshimiwa Gathoni wa Mũcoba thengi nĩ ũndũ wa SMS tũraciamũkĩra namba-inĩ ya 20014 na nĩ ndakorwo ndagweta mwago wa Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Monday nĩ ũkũrora gĩbindi gĩtagwo Jiji rũgano rwa airĩtu arĩa makoragwo me barabara-inĩ itũra rĩrĩa makoragwo rĩtagwo itũra rĩa Jericho gũkũ Jericho nĩ mekaga maũndũ matarĩ mega maũndũ matarĩ ma kanitha no mekaga gũtũrũrwo wa maũndũ marĩa marakĩgerera of course nĩ rũgano rũgũgĩkorwo rwĩna maũndũ maingĩ mĩambato na mĩikũrũko na to mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩgĩkorwo na gĩbindi gĩa gũkenera mũthenya wa Tuesday nĩ hakoragwo na gĩbindi nakĩo kĩheanaga iria ciĩtagwo real life stories kana ng'ano cia andũ manakorwo mathiĩte wega makagacĩra magatuĩka andũ mena kĩrũgamo mũndũ agacoka ageka ka mistake maũndũ macio mothe makaharagana mũndũ agekora o harĩa ambĩrĩirie ona kĩu nĩ gĩbindi ũngĩrorera thĩinĩ wa Showmax nĩkĩo ndoiga Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe wa family
na ciana nginya karia kanini kanene gutiri mundu taroboetio thiini wa Showmax. Muhari wa mugwanja inywe hingo ici hingo kai inywe mirango ino ya tene hingo kai niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwarikana unyui wa joy ni ugoka na tiri wa kwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi. Neza izatso na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical Training Institute, Journalism and Media Studies. The media world ĩcenjagia o mũthenya. Gũkũ Petans Technical tũgacenjania nayo ikinya gwa ikinya gũtigĩrĩra mũrutwo ena crystal understanding ya the media world, agathomithio ethics, media practice, modern technology integration. Akĩrĩkia nĩ mũndũ ũremenya yuko tayari kuingia uwanja wa media. Wĩandĩkithie Kiambu Petans Plaza, Limuru, Ruiru, Thika, Githurai 45, Kayole, Naikuru. Thimũ nĩ 0707 490 390. Our Facebook page nĩ Petans Technical College -Peebs. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. We ask patriotic Kenyans to remain calm and peaceful as we await the outcome of the vetting panel. Safari hii wale mawaziri walobaki tunataka mtoto wa Mombasa naye pia awe katika baraza la mawaziri. Justice must be done. We cannot kill our people and the time when we are mourning them we are looking for officers. That cannot happen. Tunawashukuru vijana wetu kwamba kweli mumefanya kazi nzuri. Oma weigiririku no shaba. Bunge ya gĩbũrũri nĩyo ĩngĩrarĩ mũhari-inĩ wa mbere gũbunjwo ĩndĩ ti ndundu ya mamĩnĩsta. Ũcio nĩ mũrũgamo wa Gathoni wa Mũcomba na arũme nĩ marahinyĩrĩrio mekĩrĩre kothi cia mathomo ma natharĩ. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Bunge ya gĩbũrũri nĩyo ĩngĩrarĩ mũhari-inĩ wa mbere gũbunjwo ĩndĩ ti ndundu ya mĩnĩsta. Mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩwe Gathoni wa Mũcomba arauga atĩ bunge ya gĩbũrũri nĩyo ĩcũngĩrĩirie mathĩna mothe marĩa matũngĩtio nĩ mũingĩ nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza thutha wa kũhĩtũkia mawatho matarĩ na kĩene ma kũmemenda mĩtũrĩre ya Kenya. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Arahũka wa Mũcomba augĩte atĩ bunge ĩyo ya 14 nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ gĩconoko kũrĩ ũthiũ wa bũrũri. Jenzi nĩ kĩratũmaga ciuge atĩ tũmamũre cabinet. Niĩ ũngĩranjũririe rĩ, cabinet ĩtakĩrĩo mathondekaga mawatho. Cabinet metagĩrĩra mathondekerwo mawatho maka implement. Lane 1 ya mathĩna ma andũ a Kenya nĩ bunge ya Kenya. Okay. Gĩtwe gĩtagwo gĩtwe na Gĩkũyũ. Gĩtwe kana kĩhumo kĩa mathĩna mawatho marĩa marakaragia Wanjikũ nĩ bunge, tondũ bunge nĩwe ĩthondekaga mawatho, bunge nĩwe ĩhĩtũkagia mawatho, bunge nĩwe ĩthondekaga budget. Kana tiguo? Kwoguo rĩrĩa kũrĩ na mbeca iratũmĩrwo ũru rĩ, bunge nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩũria tondũ mathondekaga budget na nĩo magĩrĩirwo nĩ gwĩka oversight. Oversight nĩ kũria atĩrĩrĩ, Murkomen ũraruta mbeca cia kũgũra thaa ya 900 kũ angĩkorwo tũtikũhete mbeca icio thĩinĩ wa budget. Kwoguo bunge nĩyo ĩragĩrĩirwo nĩ kwamba gũtharĩkĩrwo in terms of ĩthario, ĩharaganio. Kũharaganio nĩ ĩdissolve, ĩbunjwo, andũ mainũke kwĩ Wanjikũ magetie hinya ũngĩ. Tondũ bunge ĩyo rĩ nĩ ĩronanithia atĩrĩrĩ andũ matirĩ na confidence nayo. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ arũrũngani arĩa mahithũkĩire bunge ya gĩbũrũri makinyanĩirie ikinya rĩu arĩ kĩonereria gĩa kwaga mwĩhoko na ambunge. Okorwo andũ nĩ marenda Kenya ĩgĩe na ũgarũrũku, no mũhaka
andu aria maramuthondekera mawatho na budget kuria bunge mathurimwo keri okay tondu nie ndie na mwihoko ati no tuthie kou tucire ta bunge na turugamie kihoto okay na mana mangiko gatonye ni twaregire kurugamia kihoto kia arimi hindi no menderio bataraitha yari na bibi na mai mafunda ni sorry ni kumeta maito niguo magitagwo niguo hetetie ndwe ni rucine ndi andu banywa cai na mana mangiko ni twatheririe minister ya wari ho ena thakame miromo bunge gutiri hindi tukamitoka ndereti no irathie na mbere thiini wa tabarira ya arahuka na thirikari ya kaunti ya Nyeri riu ni irutire kurugamirira garama ya urigiti kuri mbeu njithi aria magurarite hindi ya mirurungano thibitari-ini wa Karatina gicigo-ini kia ubunge kia Mathira makumi ma arwaru acio mari na nguraro cia rithathi hindi ya gukinyaniria rianirira riu governor wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi wa Kahiga riu ni akumithitie maabitha borithi ni kuhuthira hinya mukiruku hindi ya kung'ethanira na arurungani Gicuki wa Ng'ang'a ari na uhoro uyu akiaria riria arathiite kumangetia thibitari-ini ucio governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga oigite ni uhoro ri na keha thigari kuhuthira rithathi kuratha mbeu njithi aria maratabania mirurungano na eri ni mahetwo rutha ni mathondeketwo na makaheo rutha no twiri na atano makomete guku eri mena maritha akuyo othe mena marithathi ni mahuritwo marithathi no hari o hau ni tungenda kuga twarora amwe tariu hari anake eri maumaga cukuru na ni arathe tukiuge muno horo wa gutumira rithathi live tondu twiragwo ni kuri rithathi cia mivira no ici twarora anake aya marathitwo na rithathi iria live iria ici tumagirwo kuratha muici kana thu tuge bururi ni tukwenda turie thirikari na turie muno idara ya police ati ona gugithukaga muno reke tumenyerere riu turaria maandamano maya mathiete na ciana citu 50 oro kahinda-ini roka Kahiga ni uritie mbeu njithi aya kurugamia mirurungano iyo kuona ni rikitie kuingirirwo ni ekinai aria maranyarira indo cia muingi Gen Z ni tuiguite uria maundu maria muroiga na ni mwikite maandamano ma thayu no ri maandamano mau manyu ma thayu ni maratonyererwo ni mikora na nikio urona gukigikinyania hau tondu ria mikora yatonya thigari nacio ikigeria kugitira indo cia andu na kugitira maisha gukagia na mahitia ta maya tungienda kuga maandamano mao ni mega tutikuga ni moru no ni mekuo na njira andu maguthigana marore muno matigatikerie mikora ingire ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma thibitari-ini wa muingi wa Karatina uri gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kwamura ikereka ria mbere ria ndundu ya minister riu muingi ukuriire maitho bunge ya gibururi niguo gukurana kana bunge ni makahingia wendi wa Kenya wa kwamura a minister aria mari na uigirereki Richard Mugo ni mwandiki witu wa mohoro na ari na riboti ino ni uge wa Monjoria Somba Wandau no ria oritie ambunge ya kibururi kubingia wendi wa muingi wone bindera kugereka kabiro ma minister amurere akinya kuona mbunge riu nio ina wigirereki wa gutigirira ministry itiganite bururi-ini igucoka gutungatwa ni andu mena wigirereki moroto igutwarithia bururi na mbere jurie ajumbe othe mathuritwo ni mwananchi riria megukoro makiretero CS nominee ni mekwenda meke uthuthuria uiganite muno makiria uria ukinyanirie na mathikiririe ground na ndo mwananchi wa kawaida ara expectaga a radical surgery kwa hii serikali no ni kuroneka Kenya Kwanza government ni maregete guthikiriria mwananchi na tutibota kuthiwega muno ta bururi okoro tutikoro tugithikaniriria na kwabotekekana mirurungano ikorwe igikinya muthia kuona ni koretwo igicungiriria kugagaya kwa Wonjoria mirurungano ino ikorwe eripuo roneka ni gukora igithina mbere na ndutare areka uria mwananchi wa kawaida arenda ni koretwo igithukia biathara muno na ni koretwo iri igutharinene muno thiini wa biathara na ni turona bandu ba economy ikorwe kiandanduka no gwira thina mbere na guthina thi no ona kurogu akenya ningi ni marathingatwa kuba mutongoria wa bururi mweke wa kubingia mendekithia mao no nginya tunenge muthamaki wa bururi time niguo eke gradual implementation niguo tuone kuona wa
wagiriru uria ukinyanire muno makiria. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Ritana nirikitio kuri arume gwitikira gwikuruhania na urutani wa mathomo ma ciana cia ECD. Ho ni thutha wa gukurikana ati kuri na namba ngunderu ya arutani a mathomo macio. Anyitite miruhonge-ini rwa githomo kiu marauga ati arutani arume mathomo-ini ma ECD mari na itemi ria muthingi hari ureri wa ciana icio. Ona kuri uguo thirikari cia matura no irathingatwo itigirire ati marihi ma mishara ya arutani acio a ECD ni maromboyo niguo kuguciriria arume aingi thiini wa ruhonge ruu. Makiria tukirora generation iria turiheo ihinda-ini riri ni koretwo na single parenthood muno na aingi ciana nyingi cirarerwo ni atumia, koguo maga male figure ni maraga role model, na nikio turagia na mathina maya ma LGBTQ tondu ciana ni ciagite mundu wa kumarunga kuma mari anini. Arume magituika me arimu a nathari namba ithi muno, koguo ni ritana ingitana nario kwi arimu kwi andu arume moke meke mathomere horo wa ECD ni tondu ni anini muno na niturabatara male engagement kana gukorwo ho kwa athuri makirera ciana ici. No hoe ati mishara ya arimu a ECD irorwo na njira ya gwikirira hinya na kuongerera na njira njega, na nigetha arume aingi mahote kuona value ya guka thiini wa education in the ECD section. Mohoro mangi ciehanda thaa 4 rucine. Njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Arahoka negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ino ina rugano rwa igate thogora tiga gutwita ngoma haya wani ni saitani uria twarite na uria ngoma hana kautiganu. How much is the bill? Ngiri ithatũ operation okoni sikia tu Uteti Wojoria Kameme Kayuka Muingi. Tuko chonjo Roshide Thirashara Kija Thainya. We guys, mweko ni Grai Studio. Adowe daddy wobo do bokora. Gatonye wa Mbogwa Men na Mutheki Egei Don Mesa. Aya, karibu tena mitaboine ya Kameme FM. Tuyuka kurekereria dereti tuna Mheshimiwa Gathoni wa Mushoba. Thegi no wa SMS tuna nyingi magana macio ciothe tugaciamukira na gatho tuna kindu ndagika 10 tuko tukirekereria Mheshimiwa Karaja Bishop Karaja wa Igor Life Ministry kuria Kenyatta Road ri. Yes. Araigwa tangiumbuka na ite oke guku. Arauga na rikoro tumana kahinda tuteterithio horo cio wa bunge. Ndukimugeithia igwe wega. Reverend geitheka muno Karaja na thengi no wa kwenda Kameme tareke tukiuka ku tutanarikia tuyurio ciuria ciganona wa mbere neti Gen Z no marakiwa ni mekwandama na president nake mwena uyu ngi arumite kini koiga gutiri maandamano meguthie na mbere. Gen Z maroiga mekwandama na tondu wa maundu ta macio waiga ma vetting, I mean ya ma ministers recycling. Ugitwa kumandirio ngimera atia ingenda kwira anake acio na iritu acio maretwo Gen Z atiriri. Inegene rianyu ni riega. Okay. Na nituraigua ria muroiga. Na ona kururungana ni haki yanyu thiini wa gatiba. Article 30 ni 37. Article 37 ya gatiba ni metekiritie. Ndika ni 31 kana ni 37. Kwa ni ngurora ni confirm. Okay. No riri ona makirurunganaga ri mamenye thu ciao ni nyingi riu. Na oria mathiaga makianagirira ni Article 37 yugaga every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Ni haki yao kuandamana na kuga maundu macio mothe marenda kuga gatiba-ini. Na ni haki yao kugitirwo ni borithi tondu borithi matihetwo hinya wa kumahura. Borithi ehetwo hinya wa kumarangira. Kumoimagaria na kumarangira magika maandamano.
twi hamwe nginya hau sure no riu thina uria wina maandamano maya ri kuri na mikorere yumiria igoka riu ikabora andu igacina indo ikahura andu igeka maundu maria mothe marekwo na ni hinya muno muborithia eke tofauti ya muandamanaji na muici tari for example ri ndagota gutukania aria macinire nduka haha OTC ni OTC haha Sunshine nyumba ĩno yacinirwo haha stage andũ acio macinirwo ngĩrora video tondũ gũkĩrĩ ona andũ makĩonanagia video icio rĩ nĩ ũkuona biũ kũrĩ andũ mokĩte na wĩra wao warĩ kũiya rĩu rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ mekũhota atĩa gwĩka maandamano na magerie muno gũtigakorwo na aici toguo gavana Kahiga oiga ngamera atĩrĩrĩ nĩ wega maikare thĩ rĩu mebange mamenye ũrĩa mekwĩbanga nigetha kiria marenda gikamenyekana na makanyihanyihia hathara cia kuiywo kuforwo gucina nduka na ona wenyewe matige gutuka ni mararathwo na ni maraumizwo uria turona makirathwo na furufuru koguo riu no ndimatarire ndimeri atiriri ono horo yo gukoragwo ni mararia na matiramenyekana no uraria no uratukania andu itondu riu no kiendaga kumera kaundu kana kumatara ri ugutara u no ura ungeiguithika maundu matire na formal structure mundu angihota kumariria mere ndamuthaitha ikaiyo tigai gwiko tondu ndakwira korwo nie ni ndoragio ri maandamano macio ri mambere na makeri ri mari maiganu ni makinyirie ndumiriri no riu oria marathi makiongagirira thiku cia maandamano noguo nginya andu aria maramasapota marathia kurakara tondu riri no ugikene nduka yaku nene ya boru no ukene mwana waku ni aumizwo thibitari kana ni wathika mwana koguo oria marathi na mbere na kuandamana noguo namo mathuguta kana marakara marathi makiongererekaga ona riu president ni aronekana ni ajia nake kuhiukirwo tondu riu nake ajia kumahe mikana ri umenye ciana ici by the way oria wacihe mikana noguo nawe mekagira majira Juka we na mwana wari kariu nejui ungimwira ndugekio wekaga uria wamwira ndageke nigetha one kai kungithia atia ingikoria ndirerwo ndigeke neyo ni stage koguo ndireciria approach yo ya kumahe mikana to approach njega ta muciari na ndireciria president ni agiracaririe hihi mundu wari kariu ria Gen Z we hakuhi nake amuhuthire etakanua gake gagukinya ndumiriri arenda gukinyiria ciana ici uguo niguo ndireciria kurera go maandamano ma sponsored do you think so I highly doubt tondu njiguite ria mbere ngigwa ngamana anga ni uyu raruta mbeca maundu ma kuhutiriria ndathikiririo ria andu maregwatia ati anga mbeca anga no wina ndambite ngigwa makigweta makoiga ati anga ni Uhuru ngigwa mathamia ninge kuma kwi Uhuru makiuga ni Kalonzo makiuma gwi Kalonzo makiuga ni Russia makiuma Russia magithie riu me America mefuti kigwa magetha mathamo uguo ri ona ndigwizia ni mamenyo ya maroiga no njuragia atiriri nitukiga ni marakiheo mbeca no ngihota kumobilize ciana nginya turukana na Ramu na kuria kungi tondu maandamano marakionekana me pocket ciothe cia bururi mundu ucio ureka uguo basi ni mundu very powerful angiko ni hari mundu ucio uragika uguo ni mundu very very powerful angikondo hota kumobilize bururi uyu anake na iretu anini ginya Rodwa ginya Wajia ginya Nyanza Homa Bay ai no kuri na mbeca nyingi muno na wina hinya muingi muno no ni ndreciria atiriri tutikubatara gutinda tukirwa ati Gen Z ni iraheo mbeca ni mundu nigetha irurungane marakara maria ciana icio menamo ni maiganu magutwira ati ni matirabatara kuheo mbia moimire tanjira atiriri gatonye ni marakara mangikira mariku mwana thomete wina degree kuma mwaka wa 2015 we nyumba ndagikena na arakuona TV ni ukimwira uria wikagira musibi wa 50 na arakuona TV ni uitete mbeca itarathira metha-ini umunyerekagie na arakuona ugithia America na ndege ya milioni 200 wikirite jacket ya design ya 600 ugacukaga ndege uguo ukinyite uguo wina jacket ya ciringi 600 na mwanake ucio ni athiaga mitandao akamenya jacket iyo yumaga 600,000 na ena degree ne nyumba miaka 5
nĩ marakara marĩkũ macio mangĩhithĩka matingĩhithĩka rĩngĩ na nĩ wega twaragie ma twenda kũmenwo no ũcio nĩguo ũma nĩ marakara marĩkũ mangĩkĩra mũirĩtu ũraciara mwana wake wa mbere first born agathiĩ gũciarĩra floor thibitarĩ ya thirikari ndagĩtarĩ magomete mĩeri 2 nĩ marakara marĩkũ ũthiĩte kũheo mwana ũgatuĩkaga ndũrĩ linda mama NHIF ĩrĩa wĩnayo ndĩraruta wĩra ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia ũgĩe mwana nĩ agomete nĩ marakara marĩkũ mangĩkĩra macio nĩmo marakara marĩa matũma ciana ici barabara nĩ marakara marĩkũ gatonye tarĩu niĩ ndĩna mwana ngeretie gũteithia athiĩ nja ya bũrũri akarute wĩra handũ na nĩonete wĩra atũraga haha Nyayo House acaragia passport nĩ marakara marĩkũ makirĩte mwana desperate wĩna degree ũrenda wĩra agĩte passport nĩ marakara marĩkũ makirĩte mwana ũtũraga harĩa ha DV athiaga kũrora kĩbande gĩake gĩkuo na gũtirĩ kĩbande nĩ marakara marĩkũ makirĩte mũrĩmi ta niĩ ũkũhingũra ngonia ya bataraitha aite kahũa-inĩ agakora nĩ mahiga ma rũĩ na mũthanga macio marakara nĩmo maratũma andũ mathiĩ bara kana nĩ sponsored ũguo maroiga nĩ sponsored kana ti sponsored marakara nĩ motivator nene ya gũtũma andũ mathiĩ barabara na reke ngwĩre tutangĩheo ũgĩ nĩ Ngai ciana icio joinwo nĩ andũ angĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũra tondũ kũrĩ andũ mehingĩrĩirie matarenda gũthiĩ maandamano no nao no arakaru nĩ harĩa matarenda gwĩka atĩa kumĩra koguo president witũ Ngai amũhe wisdom arĩa mamũtaraga mamũhe wisdom mamũtare tũtigaite tũgeke atĩa tukĩonoria njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũgiria maandamano maya rĩ nĩ kũrũgama wĩre ciana icio atĩrĩrĩ nĩ ndamũthikĩrĩria hei thikũ ciganona nĩ ngũkorwo ndamũthondekera watho ũrĩa mũrenda nĩ ngũkorwo ndathondeka university tarĩu githĩ ndĩaiguire nĩ mararutire marũa ma kuga atĩ mũndũ wothe ũtararipotete thukuru nĩ ũndũ wa 300 iretagio cia university mũndũ athiĩ atarĩ nacio rĩu ũguo nĩguo angĩreka marũa ta macio nĩ mongeraruta marũa ta macio nĩ mongĩratwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wothe mũritũ ũrenda gũthiĩ kũheo mwana in the next 1 month nĩ ndakũrũgamĩrĩra ũthiĩ thibitarĩ ũheo mwana wakamũira ndĩbangĩte na nyamũ ĩno yakwa ndĩrarehe ya medical no ndũngĩra andũ na gĩthũri maũndũ na thĩna ũrĩa ũratũma andũ marakare ndũrĩ ũraũthondeka nĩ ũranyita na nyitwo wega niĩ ndirĩ na ũru no ũru akwa njaragia ma nĩgetha marakara maya magũagũwe rĩ ĩraciaria atĩrĩrĩ tondũ ciana cianyu nĩ twacithengeirie kandi ĩrĩa ya endu afia rĩ ĩrĩa ya cukuru rĩ na ciana no irathiĩ thukuru na no iroinĩka magũrũ na moko igĩthaka rĩ nĩgetha mũtige kũrakara rĩ kuma rĩu nginya rĩu twĩ haha na inyuĩ rĩ ngwĩkona nona nĩgetha mũtige kũrakara ciana cianyu nĩ ngũcirora mwana wothe gũthiĩ thibitarĩ injured thukuru nĩ ngũheana directive na nĩ kũrũmĩrĩrwo gwĩkwo ũũ no president nĩ ikare thĩ na karamu na karatathi na no nyende mũno president tuikare nake thikũ ĩmwe tu ona ndakahe thikũ ĩmwe ahe 20 minutes ndĩmũhaĩra itire tũmaũndũ tũrĩa niĩ ndaingĩra macinani njiguaga na atwĩta atige gũtwaragĩria akarekwo na ithuĩ tũmũhe ũhoro tũmwĩre atĩrĩrĩ baba nĩgetha atumia aya nini maretwo Gen Z aya maragia ciana matige gũkũrakarĩra rĩ ĩko baba arutwo aya university nĩgetha matige kũrakara rĩ ĩko baba arĩmi aya marakarĩte nĩ ũndũ wa kĩna na kĩnarĩ ĩko tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga katiguo nĩguo nĩ ndĩrahĩtia warie biũ no koguo nĩ mahĩtia tondũ mekirwo tondũ president William Ruto aingĩra ngwĩciria nĩ eheririe mĩbango mĩingĩ ona ndigagwo yeheririo yake kazi kwa vijana ndaigua nĩ hĩndĩ ĩracokio nĩ yeheretio ũguo wagweta endio afia linda mama ona NHIF ndaigua twagĩrĩirwo gũcokerera yo koguo nĩ tarĩ marĩ mahĩtia magarũrũku macio president arehire macio ma kũthengia linda mama gũthengia kazi kwa vijana gũthengia NHIF gũthengia endu afia na maũndũ mangĩ maingĩ athengetie maũndũ macio ndanathengia wega tondũ ndarĩ na communication njega na angĩkorwo kĩndũ thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza ĩgwĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaranĩria na mũingĩ communication na andũ arĩa marũgamĩrĩire communication ya president Ruto agĩrĩirwo nĩ kũmabuta othe tondũ mahĩtia marĩa president yekire na niĩ njaragia ma nĩ kũhe andũ arĩa aratakere etaga birthdays wĩra official birthdays matiheagwo wĩra official ũngĩhe birthday yaku wĩra official no egũkũrũnda egũkũgwithia ithe tiguo president nĩ aremirwo nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo communication na niĩ ndĩ mũndũ wa communication na nĩ ũnjũĩ gatonyo president communication is zero
tondu nwagirirwo ni kwamba guka wiri aciari othe mena ciana cukuru niki kiratuma thengie endu afia umataririe wega no ti kwasiumaga ati president athie kanitha wa Idi oya microphone hau ni waratutariria na ndikire na uru na kanitha wa Idi gakinyitwo uru no nduke ni kwendeta guthie muno rira renda kwaria tu maundu to kwi yathi muingi muno ndakasiumage ati athie kanitha ri aheo microphone kanitha ri ni ekwota gutura niki kiratuma tuthengerie endu afia okay to kwi mundu muonaga kanitha-ini akahoria TV ni tumisia ke katiguo no riria kwagia na communication flow njega ri iuke ma radio-ini ta guku ri iuke kuria twaragiria kuria kwa mutura tukinyua thubu wa mutura na tukiria mitura na mitwe ri communication e flow wega ri andu ni megutiga marakara maya no president ni atuiria atiriri we ni wori aragia niwe ori twiraga ni wori taragiria na gutiri ungi owe gutariria tiga we and that is a big problem very very big problem no gukoro ikoro president no ahuthire the right communication channels ona uhoro uyu wa edu afya ndungera akaritia ciari ona uhoro uyu wa NHIF no korado ni magi understandire eno eretwo shire shifu ona nika dimenyitaga na demo jube geretie kumithoma ndigwa ta iradonya na ndi sorry geretie kumithoma ndira donya ndirona uria iguteithia mundu uria NHIF tareka gegwika exactly na kiundu kiria kinene muno ekire ri ni guturehera chifu ino na kirehe na ihenya muno mawatho kuria bunge mathondekirwo mawatho mana at the same time before mumenyete shire kwenengeretwo sha before mureketie sha ri kwenengeretwo shi before mureketie shire kwenengeretwo ni mama kwani na shida sha ni wagikorwo ni thita mujumbe ni gutukanirwo ri abiti wako wakuria gitwe thirikari ya mungano ndingihoreria maundu tondu ni kurerewa ati yo firifiri ya kuongerera ururu kwa tuika eretwo matiraki meta mungano maramita ke broad base tabete uthi kwa broad base jiga terere president yake futana ri amenye kufuta cabinet gutiri undueka gutiri undueka the problem is not with the cabinet the problem is with the mass the people he need to deal with the people president package ta president aragie ta president a communicate ta president atige go communicate mundu rahoya kura tondu riri uhoro uyu wake wa gukorwo no arathie kwaria ta mundu rahoya kura ta ario campaign areka ri andu matimukuwa serious tunasikizana nani pamoja nani we president na tunasikizana nani wacha nione kwa mkono wangapi okay we need to package President Ruto like a president he need to be packaged image yake tone yake no rio iga ukahinga nigetha atige kwiragwo ni mundu wa maheni tondu riri riria aria ku ngari iguru ri akiriaga ngarari na ndiga kuria ngarari ri hari kaundu ariuga na gatirumirirwo na gatihinge mugacoka mukaja kumurusti mukiuga ndia hendanagia riu andu aria mamugoithetie namba 1 no konde maranjigua manjigue wega ni andu aria mapackage communication ya president they have failed the president terribly mwenyewe ni aragwetete uguo by terribly na giru ni kumafuta acarie gatonye na gathoni mamutaithie aya atuiga thirikari ya eno eretwo eno ya ori ya guka ri ndingioka undu iyo ya guka niwe guthukio horo ngai uthuguka entara guka ena guoya arasema ta katakabaka akasema gacoka kora gacoka kora gukona kenere tigira tumwana tutu turetwo Jay-Z no ena thuti digo itiaga irari thano ena thuti ya tuteto to minister no ni arathia akakoria ngituoya guthogothane agacoka na thutha no ni aretigira tondu riri wa mbere andu a Mount Kenya niwe matiagithurite Raila no 13% mamuthurite riu ni aretigira atiriri gwaya gutengera njohe tuti ona iye 13% ndahetwo centro ciure aite kiorori no turake muikiria tumisero tukamwirageria itani ndiramwirageria ore atugwakania ni takiki support thirikari handu Raila ri ai hapana ai ona tikaba gugithogothane
Raila ni itake muthurite itake mwikire campaign igicoka njuike ati niguhura ruhi ati aheo giti kana maheo giti rio ndio ya badi araria ero ega gatetie take ni murata wakwa ndamwandikira kabezira mwere kiweka gatetie ugu aje unajua hii ni opportunity yetu. Aya, kile mwera tunawangojea mujaribu. Kitore kidade to tatu sete uko jede niki kwale hedhi no gutatu sete. Tatu sete gwikite uguo hena thungo ngamarenda gutucokia haria twari hindi ya mukoroni na tutigwitikira. Tondu riri mugunda ri uyu uroiga ni waku ri uyu wa ngiri icio 5 eka uroiga ni waku ugikiugura ri wakorire wina indo citu cia muingi. Na by the way mugunda ucio wari wa aguka na aguka aitu mugunda ucio ri wari wa no ahutitie muno andu agithunguri tondu ndiuka no uririkane hindi ria Waira wa Kamau athuragwo ri githunguri yari nene riria magugwa thurĩtwo rita riake ria mbere ri githunguri yo imite orari igakinya haha kahawa sukari. Okay. Nona haha sukari wendani hau niho githunguri yakinyite na nikio wigwa nginya Ruiru tauni ri ni kuri githunguri primary. Na nikio wigwa Ruiru tauni ri ni kuri kundu gwitagwo githunguri ranching tondu mugunda ucio wothe wari andu agithungu koguo tatu sete yothe na Membri ri kwari kwa andu agithunguri. Twi hamwe riu kuri andu moigaga atiriri ni matunyirwo migunda iyo ni mukoroni na ni matwarite cira kwa andu ya metagwo National Land Commission Historical Land Injustices na andu acio meho na cira ni mucire na hakonanio hena kitumi kiiganu andu acio mari ho migo riu riria ndaiguire muthungu ni anja gwitotora akiugaga ati ndekuheana migunda ya gwaka thoko kutheini wa tatu sete ndekuneana mugunda ungiakwo thibitari ndekuneana mugunda ungiakwo borithi ati tondu ni private hau niho harandurire na harandura tondu andu akwa ni maranjikirire majira maranjiraga thoni turatunywo indo citu wiroreire na mbeca indo icio ni citu cia andu agithunguri. Number 2 thukuru iria iratuika cie thiini wa tatu sete igere ciacio kwina thukuru inya kwina thukuru itagwo tatu sete tatu primary gwe thukuru wetagwo Ngewe primary gwe thukuru wetagwo Oakland primary na gwe thukuru wetagwo Nova asa ucio ni private ndari horo wa public. Okay. Ndagweta ke Ngewe tatu Oakland na Bitiero. Thukuru icio inya ni public no ngithie kuone ginya nyumba iria cikoragwo na thukuru tu ni tule twakitwo ni muthungu hindi yo ya tene na ni public. Thiini wa tatu sete ri ni kuri damu kwe damu cigana inya ni kuri damu etagwo Bitiero ni kuri damu etagwo Mucana ni kuri damu etagwo atia ni inya etagwo Kijani nona hare etagwo Kijani ni kuri damu etagwo guo na ni kuri ngi etagwo Konte. Damu ino etagwo Konte ri ni hingiririe ni muthungu nigetha mithondeke water treatment na ni nyuagwo mai downstream akahingiriria andu mai upstream na downstream ni manyuaga mai areka uguo niki ati tondu mugunda ni private. How umenye muthungu uyu tondu aiga mugunda ni private ri farafara iria sikiri closest status ri ni public ogekira migeka andu moka ri makorio wathie ku na wakiria speed iria andikite to ni andikite tunyamu ku thiini ri ukafainwo ngiri hau ona bishop uyu ni regete niwe wanjiraga ni wafainwo ngiri we he mundu wa ne bishop Kiengei wanjiraga ona ni fainetwo by the way no ndiarehire ndarehire muthuku hau wi girehe muthuku ni kurehe muthuku niki ni fujo koruta muthuku oita muthuku muthuku tole wa nguku riu wi thina wakwa ni uyu ni tura appreciate ni uroko karehe investors ukanjiriria iganda ikandika andu aitu ni tura appreciate no gikaga uguo ri uraturehera population tutarari nayo population iyo igekira giko giaku hari sewage system itu population iyo igoke kanyonya thitima tukagia na pressure ya thitima population iyo igatahia mai maitu makari mino dam ukenderia andu ku tatu sete ukamenderia we no kamarihagia mai na mai ni maitu na ithue ne mai ri tutiramanyua twi hamwe riu nie ndiroiga atiriri muthungu ni etikirio arute biashara yake no nake indo iria turenda ithue ri ta community ri na tutirenda indo citu ithue twita tongoria turenda twita community ri etikire arute ni arute mugunda ungiakwo police station tondu iyo ya Ruiru ndingi accommodate population iria ekurehe ku tatu city nene muno ni arute mugunda ungithondekwo thoko ya andu aria marirutaga wira wa guku thita maid watchman matereva kuria maririaga na kuria mariruta maundu mao tondu araka high end residential areas
arute kundu kungiakwo tunyumba twa ruti twa kawaida okay taru ngithi tatu setere ni ndungigerio ku na nduthi ndagikero turaria nawe ndungigera na nduthi nduthi kuigaga gate-ini na gwe kundu guthiagwo 5 kilometers maguru ndio ni kunene koguo kambuni yenyu kwandikite gikonde gikuhe bathi ya gukugira gate-ini andu matura maherikaga maguru tatu city tau ne njwe mutumia urari murito aranjirire akinyia mieri 5 ni wira atigire tondu angihota guthiaga maguru e murito mieri 5 nginya akagia mwana tondu gutire nginya gatuthi kangi gukua riu angiko muthungu nerenda kuranio city yake ri ni wathoriku umwitikiritie arani tari territory yake athondeka kariga ka territory arathondeka gake ka uthungu wake na utonga wake na indo icio cia goro akasiumu andu aya kawaida riu turoiga atiriri nie ndiroiga atiriri master plan ire yariho ire ya approve to kana ire ya discuss ni leaders mwaka wa 2014 yo igite mathukuru mothe marekererio mugunda wa 20 acres taru thukuru wa Ngewe uheo 20 acres athiete akarevise master plan iyo akarenga mugunda wa tatu wa Ngewe primary akautigia eka 3 na dato involve taithwe nie tanie ndiraria ni tondu wa riri ciana iria ithomagira Ngewe aciaria acio ni voters yakwa ciana iria ithomagira Oakland primary ni voters yakwa andu aria mathukumaga mucana na kijani aria mathiaga mucana na kijani ni andu akwa koguo ndina haki ya kumatetera ngoiga atiriri land ya thukuru ni public ne migunda na taito cia thukuru icio iruto uria Matiang'i oigite kuitukira Ministry of Education akiuga taito ciothe cia mathukuru irutwo na ciandikwo mathukuru ararega gwika uguo niki nitukiuga na ndarenda kuhewa Matangi mugunda wa gwaka ati kwa governor nitukiuga ndarenda kuneana mugunda wa gwaka social amenity ta horo aratuma borithi niki niwe unginyitwo ungigia na gathina tatu city thiini ume magoro uthie haria Meble police station kana othie Ruiru police station wete OCS akwiraga ku theni ndingagira tajira atiriri ni watho uri kuwitikiritie city iranwo no muborithi wa police station area ai hau next ndangithiko kunyitana twina umore ko tatu city yo tikuo andu aria mendagia ndawa cia kurevia meguthi kwihitha tondu gutithiagwo ni borithi twi hamwe koguo turoiga atiriri muthungu uyu onokorwo ni arenda kuruta biashara guku ekaribu no muhaka etikire andu aria akorire gitio no muhaka etikire atunengere indo iria ciagirwo ni gwakwo ina city na mabarabara atige kumatua private na maundu mani ni kurega aregete gwika ni kurega aregaga nie taru last year ri ndamwandikire marua mweri 5 wa June ngimuria niki kiratuma uthengie mugunda wa Ngewe primary school from 20 acres to 3 acres ndari ajokeria marua macio na ni last year ti horo ati tondu ndirari horo ni kaundu gakoretwo kari kuo tariu reke ngurie gatonye we ni njui ni wanona Maathai aria marithagia ng'ombe kwagia ng'aragu ni mona magiuka guku aria maoruragia ng'ombe kuri Maathai ciareithirie nyeki ya haha barabara tatu ikinyitwo ng'ombe igitonyio tatu city ira ikarire mwaka kuu iracokire kwendio ni tatu city ng'ombe ciothe ni Maathai akiura gitiga ng'ombe ni kuri andu maregete kuri hafaini yo ya hau migiko-ini ya barabara icio cia tatu city mundu agatiga ngari yake gaikara mieri 9 hau riu ri angikorwo twaingatire muthungu ni gutuikarira githemba kiu riu miaka ino ningi twitikirie muthungu atuikaria githemba kiu hapana koguo turoiga atiriri ona thie ku power belongs to the hinya wina muingi power belongs to the people na andu ni wene mugunda na mugunda ucio akigura wari na andu na andu acio mena ihoto ciao na no muhaka rugamia ihoto ciao ndakuigwa mheshimiwa reke tukinyie hau thank you so much ugitugeithanirie gitunguru wathi kuria macinani ni ndakena ndathie riri ndathie gutwara ageni mukite kunjerera kuria riko ria ikino ni ndakire riko na mbeca cia CDF riko rirugagira ciana cia githunguri ranji na hena MPs megukite kuona uria ndireka nigetha nao mathome uria njikite riu ndina ageni mekunjeragira ona ndirigwa ni manjetereire haria kiambu asante sana ngeya murathime ndakena ni guka asante thank you tidia na utikirire rwimbo ruria ngwirire rwa eruma ruriku ngai cia ndano ni guys Pastor Wachira one ru Charles Wachira ni Charles Wachira njikirira irwimbo ru tondu tugire ngai cia ndago ni no muhaka ci haraganio in Jesus name amen thank you no nä mä tambo ya Kameme FM ngä å ka nä ngå kwä ra å horo wa bengi ya Stanbic Bank